Ta mawega makwa nĩngũkũrũmĩrĩra we mũnene wa ita we Ngai ũtahotagwo nowe ngũrũmĩrĩra nowe ngũrũmĩrĩra we ũtũĩ mũno we Ngai ũtahotagwo nowe ngũrũmĩrĩra nowe ngũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Tukwamba kuhoya. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwanengera gĩtĩ gĩaku rĩngĩ Mwathani tũkĩenda gũgũkia na gũkũgoca nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũrahoya Mwathani twĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ ũtwarĩrie kũringana na ũrĩa ũkwenda Mwathani na ngumo na ũgoci ciothe Baba nĩwe igũcokerera. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Praise team, you are welcome. 72 iria njerũ. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ kuona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnene ngoro ĩno yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgooca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhuho na ngoro yakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro ĩno yakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire tũhonoke ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro ĩno yakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene mũkũri Jesu Jesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ ngatũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wa ngoro ĩno yakwa. Oh, nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro ĩno yakwa. Oh, nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ciugo cia gũtũtongoria wĩgeriei ũhoro wanyu inyuĩ ene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie na ta ũtũrĩrei inyuĩ ene anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene atĩ Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wanyu tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe. Bwana asifiwe. Praise and team, karibuni. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, Ngai tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ mwega. Wĩ Ngai mũnene, wĩkaga maũndũ manene Ngai, nĩkĩo tũkũgoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ. Haleluya. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩndĩmenete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ, Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, nĩnjũĩ, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. ũndũ ũinainagio, Ũinainagio nĩ maũndũ, ũinainagio, ũtuĩkanagĩria, Twĩkanagĩria nduma-inĩ, ũtuĩkanagĩria, tũkakũrehere ũgeni. Oh, nĩnjũĩ, Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, nĩnjũĩ, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. ũndũ ũinainagio, Tũinainagio nĩ maũndũ, ũndũ ũinainagio, tũkaguoyohio nĩ ũtuĩkanagĩria, Twĩkanagĩria nduma-inĩ, ũtuĩkanagĩria. tũkakũrehere ũgeni. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Ĩĩ nĩ atuĩkanagĩria nduma-inĩ, karehe ũtheri. Haleluya. Waira Isiraeli mwĩhoka me werũ-inĩ, Rĩrĩa wamorire mũgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnene ndũng'aragu. Ĩĩ waira Isiraeli mwĩhoka me werũ-inĩ, Rĩrĩa wamorire mũgate ta mbura, kwako Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu, kimbilio na tegemeo letu. Ni nani aliye kama wewe Baba? Haleluya. Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe. Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe. Kwambararia wa kũgocwo nĩwe. Kwĩnyiihĩria wa kũgocwo nĩwe. Wewe mũnene wa kũgocwo nĩwe. Mũtheru mũno wa kũgocwo nĩwe. Atagĩrĩte wa kũgocwo nĩwe. Atatagwo wa kũgocwo nĩwe. Kũgocwo wa kũgocwo nĩwe. Agũtĩĩa wa kũgocwo nĩwe. Wagĩrĩire wa kũgocwo nĩwe. Twakũgoca wa kũgocwo nĩwe. Twakũgoca wa kũgocwo nĩwe. Itherũ Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe rũcinĩ rũrũ kanitha nĩ ngwenda cokie meciria maitũ na thutha tũririkane wega wa Ngai, tũririkane ũtugi wa Ngai, tũririkane wendo wake. Itherũ Ngai we wa kũgocwo nĩwe, itherũ wa kũnenehio nĩwe na wa gũkumio nĩwe. Rekeni tũcokie meciria maitũ na thutha tũkĩina rwĩmbo rũrũ atĩ we Ngai nĩ ngwenda ũmenyage nĩ ngegaga mũno nĩwe. Reke twĩcũranie tuone wega magegania ma Ngai, tuone ũtugi wa Ngai kuma o Januari kinya rĩu Dithemba, tũtigĩtio wiki na thikũ nini tũthiĩ mwaka mwerũ. Tũririkane mawĩko make matha, tũririkane mbara na tũrũĩrĩra. Nĩ Ngai mwega, nĩ atwĩkĩte wega. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ atĩ we Ngai nĩ ngwenda ũmenyage nĩ ngegaga mũno nĩwe, nĩ ngenaga mũno nĩwe. Reke tũrikĩre kwĩ Ngai tũkĩmũcokagĩria ngatho. Ngai akũgoce. Thank you, Jesus. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ twĩririkane kũrĩa Ngai atũrutĩte, tũririkane mĩrimũ atũhonetie, tũririkane ũrĩa ahoreretie ngoro citũ rĩrĩa twagĩa na moritũ. Akoretwo mwega na mwĩhokeku. May you receive the praises of my heart. I even like to also say thank you to you. May you receive my sacrifice. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo. Niĩ nĩ ngwenda, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ Nĩ mũtheru Niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno. Tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho Ngai. Tũtware mbere ya Ngai tũmũcokerie ngatho. Nĩma Ngai tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ wega waku. Tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku wa magegania. Ũtwĩkĩte o maũndũ ma kũgegania mũrĩithi mwega. Wũi twecũrania Ngai witũ. Wũi tũtingĩhota kuga nĩ wega. Nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Nĩ wega Ngai nĩ mwaka ũyũ ũkirie gũthira. Tuonete guoko gwaku wĩ igũrũ ritũ. Tuonete ũgĩtũkĩria ikoro itiganĩte. Ũkahoreria ngoro citũ. Na ũgatũhotanĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na kũigua. Rekeni tũhinge maitho maitũ tũtuĩke a gũcokeria Ngai ngatho na mahoya. Ngai mũnene mũthamaki wa thamaki ithe witũ wa igũrũ we wĩikarĩte igũrũ matu-inĩ kũu riri-inĩ Ngai we ũnenehete mũno Ngai we ũtũraga ũrĩa ũtũraga kĩgongona kĩa ũthingu wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩno ĩtanĩtio Ngai ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twĩ haha nĩ ũndũ waku ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩte nĩ ũndũ tũkũgathe we tũkwambararie we tũkumia rĩtwa rĩaku. Ngai witũ cũthĩrĩria nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na athuri 24 macerabi na magerubi me gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ona araika arĩa marigicĩirie gĩtĩ gĩaku Ngai makĩinama rũcinĩ rũrũ magĩgũthathaiya magĩkũgoca makiuga gũthera nĩwe. Na nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega tũke tũkũgathe tũke tũgũkumie tũke tũkwambararie. We wiki nĩwe wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo nĩwe wagĩrĩirwo kwĩnyihĩrio we nĩwe wagĩrĩirwo gũkumagio nĩ ũndũ thĩ ĩno na igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũtikagĩa na ũngĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa wa ma we nĩwe mũrĩithi mwega Ngai mũtugi we ũtuĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Ngai twacokia meciria na thutha mwaka ũyũ wa 2024 o kuma Januari na rĩu twĩ Dithemba tũkirie thikũ nini gũthi mwaka mwerũ. Nĩ tũraraha wega waku nĩ tũraraha ũrĩithio waku. We ũtũheaga gĩa kũrĩa na kũnyua we ũtũheaga gĩa kwĩhumba we ũtũtũrĩtie muoyo. Tũtingĩhota gũtũra gathaa kamwe tũtarĩ nawe. Titherũ tuonete magegania maku tuonete ũnene waku tuonete gũtoranĩrio nĩwe tuonete kũrĩithio nĩwe na gũtugwo nĩwe. Rĩtwa itheru rĩaku rĩgogocwo ũrokumio Ngai ũroambarario Ngai. Amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Twĩna gĩkeno nĩ kũheo kanya gaka nĩ ũndũ Ngai nĩ ũtũheire muoyo tũtarĩ twaũtũra. Tuoka nyũmba-inĩ ĩno Ngai amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Jehova ũrĩ mwega ũrĩ mũtugi Ngai wa Ngai ciothe. We nĩwe Jehova Jaira Jehova Shama Jehova El Shaddai. We nĩwe ũtũraga ũrĩa ũtũraga Adonai oroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩaku Jesu Kristo. Ngai mũrĩithi mwega cũthĩrĩria titherũ we wĩ mũthingu mũno na wĩ mũtheru mũno ndũrĩ ũcuke ndũrĩ mehia ndũrĩ kameni ũihũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru. Cũthĩrĩria Ngai ithuĩ no kwĩrirĩria twĩriragĩria kũhananio nawe. Twĩ haha Ngai tũkĩenda kũrehe mehia maitũ mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ Jesu Kristo nĩ ũrakuire mũtharaba-inĩ ũratũgũra na thakame ya goro Ngai nĩwe ugĩte rĩrĩa Ngai tuoka mbere yaku twĩna kũrekerwo nĩwe twahoya ũrekeri ũrĩa mwĩhokeku na mũthingu nĩ ũgũtũrekera na ũtũtue ciana ciaku. Na nĩkĩo twĩ haha Ngai tũkĩenda kuoya ũrekeri ohera mehia ma ngoro citũ ithuĩ ehia tũrekere mehia ma meciria nĩ ũndũ wĩna hinya kururia tũrekerie mehia ma mwĩrĩ ũyũ Ngai nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ yaku mũrĩithi mwega. Maũndũ marĩa mekĩtwo nĩguo Ngai ũrũaga na roho tũrekere wĩhia witũ wothe. Kĩrĩa tuonete Ngai witũ kũigua tũiguĩte na matũ maitũ ciugo ciarĩtio nĩ tũnua twitũ mũrĩithi mwega tũrekere wĩhia witũ wothe tũranyiha tũkĩhoya gũthambio nĩ thakame ĩyo ĩyo ĩtheragia cua Ngai ona mehia matune ta gakara kwĩka matua merũ ta ira Ngai witũ tũrekere nĩ twanyiha mbere yaku nĩ wega nĩ thakame mũtharaba-inĩ nĩ wega nĩ thakame ya goro rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrotĩo Ngai witũ mũrĩithi mwega nĩwe watũheire roho mũtheru na nĩgetha ikarage ngoro-inĩ citũ nĩgetha Ngai one ha gũthamaka twahoya rĩu ũrekererie roho waku mũtheru oke ngoro-inĩ citũ na nĩgetha athamake igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno athamake Ngai na nĩgetha tũtuĩke a gũkũrũmĩrĩra na ma na roho Ngai tũtuĩke a gũkũmenya tũtuĩke a gũkwenda makĩria tũtuĩke a gũtũria wĩtĩkio nĩ ũndũ twĩna hena hinya thĩinĩ wa roho waku o rĩtwa-inĩ itheru rĩaku Jesu Kristo cũthĩrĩria Ngai ũrĩ mwega cũthĩrĩria ũtugi wa magegania waku nĩ tũragũtĩĩra Ngai amũkĩra ũgoci wa ngoro citũ Jehova nĩ tũkũrehe mĩciĩ itũ kũrĩ we mĩciĩ itũ Ngai nĩ ĩgũbatarĩtie Ngai woi tũrahoya thayũ wa mĩciĩ kũrĩa gũtarĩ Ngai tũrahoya ũrehe thayũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku kũrĩa gũtarĩ wendo mĩciĩ-inĩ itũ Ngai witũ twahoya wendo ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũhe ngwatanĩro njega mĩciĩ-inĩ itũ Ngai coka gũtũrĩithia ona hamwe na bamĩrĩ na ciana citũ Ngai witũ nĩ wega ona nĩ gũtũhe maciara ma nda citũ rathima ciana citũ Ngai iria nini na iria cia ngenge ciĩkage wega cirĩithagie wega-inĩ waku hotanĩra Ngai arĩa metereire Ngai ithe witũ igeranio ciao twahoya ũhotani wa maumĩrĩra Ngai witũ tũrahoera arĩa Ngai me colleges monekanĩre Ngai witũ na rĩu amwe mareka igeranio Ngai witũ mũrĩithi mwega nacio ciana citũ ciĩ mĩciĩ mũrĩithi mwega na mũrangĩri wa ma nĩwe Ngai we nowe ũngĩhota kũmarangĩra na kũmarĩithia twahoya ũrangĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we marangĩre Ngai mathengerie mbara mĩtino na ũgwati marorage na tha ciaku Ngai o rĩtwa-inĩ itheru rĩaku Jesu Kristo Ngai ũrĩa wama wĩ Ngai mwega wĩ kĩhoti nĩ ũrĩ hinya na wĩ mũnene nĩ tũkwenda Ngai ona kũrehe kanitha waku mũtheru kanitha mũno makĩria kanitha witũ wa Presbyterians oh God bũrũri-inĩ ona thĩ ng'ima Ngai oi tũkĩhoera ũtongoria wa kanitha ũyũ Ngai witũ wa kuma kwĩ General Assembly ona kũrĩ kĩwango kĩrĩa gĩa thĩ kinya gĩa church school oh God oh the leadership oh King of all glory kĩrathime Ngai atongoria aya nowe ũngĩhota kũmahe Ngai iheo cia ũũgĩ iheo cia kũmenya iheo cia gũtungata wega nĩ ũndũ matingĩhota matarĩ nawe manyite guoko Ngai ĩkĩo kĩmonereria njĩra ciaku na makĩria matũrie wega-inĩ waku mahande wega ũhoro wa ũhonokio-inĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku maikare magwĩtigĩrĩte na makwendete woiria marĩgwĩtaga marĩthaithanaga kũrĩ we Ngai we wĩigua ihoya nĩ ũrĩcokagia tondũ wĩ Ngai wao matungate na ũmeke wega o rĩtwa-inĩ itheru rĩaku Jesu Kristo onaguo kanitha witũ wa Membri nĩ wega nĩ gũtũhe mũtungatĩri witũ rĩu Ngai na bamĩrĩ yake Ngai tũkwenda kũmaneana guoko-inĩ gwaku Ngai we nĩ tũkũhoya ũmũhandage wega na nĩ ma rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ wĩonanagie Ngai mũhe kiugo gĩa gũkũra ingĩ ũkombo-inĩ mũrũgamagie ũmũhande wega ta ũrĩa ũrahandire Jeremia Ngai mwĩkage wega hamwe na nyũmba yake magũthaitha magĩgwĩta wĩigua ihoya ũgacokia monekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai matugage na kũmarĩithia nĩ tondũ wĩ Ngai o rĩtwa-inĩ itheru rĩaku Jesu Kristo ona hamwe na athuri othe a kanitha cũthĩrĩria wĩra ũrĩa ũmahete ti mũhũthũ woi wa kũroka ũgũthiĩ district fellowship oh God ona kũroka gũka kanitha ĩno nĩ ũndũ wa gũbanga maũndũ ma kanitha kũnyitĩrĩra mũtungatĩri Ngai tũmũtũra muoyo woi manathiĩ ng'endo na ng'endo Ngai we nĩ twagũthaitha tũgĩkũhoya ndũkanareke mage Ngai cia gũgũtungata ndũkanareke mage cia gwĩkĩra ngari maguta ndũkanareke mage Ngai resources oh God Ngai tha ciaku we ũtũraga tene na tene mahumbe riri Ngai mahande wĩtĩkio-inĩ mũrĩithi mwega Ngai twaranaga nao Jesu maheage ngwatanĩro njega na ũrũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩtwa rĩaku Jesu Kristo nĩ wega Ngai kĩhoti na Ngai mũnene we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga we nĩwe Ngai ũrĩa wama amũkĩra ũgoci wa ngoro citũ cũthĩrĩria Ngai witũ nĩ tũkire nyũmba-inĩ ĩno Ngai witũ mũno twĩna kĩrĩgĩrĩro na makĩria mũno kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo rĩu Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkũhoya nĩ ũndũ nĩ tũkũheo kiugo gĩaku gĩkĩ kĩ muoyo nĩ tũkũhoya Ngai ũrathima mũhunjia wa kiugo kĩa ũmũthĩ oi nĩgetha atũhe kiugo kĩu Ngai gĩgũikara gĩgũkũrikĩra ngoro citũ gĩkũgĩa handũ Ngai kiugo kĩu kĩngĩkũra na nĩgetha Ngai Ngai kĩririkanagia ngoro citũ ũhoro waku mwega ũige kũrĩa ingĩ gũkũmenya na gũkwenda ona rĩu tũkirie Ngai gweterera gũciarwo gwaku gatũrũme ka ũthingu nĩgetha ingĩ moke makũrwo wĩhia-inĩ matuĩke a gũciarwo ngoro-inĩ ciao mũhande wega akĩheana kiugo gĩaku mũrĩithie mũtungatĩre twetie hinya wa roho waku mũtheru ũgĩe thĩinĩ wake na nĩgetha Ngai twamũkĩre kuma kũrĩ we o rĩtwa-inĩ itheru rĩaku Jesu Kristo gĩtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro Ngai witũ nĩ tondũ ithuĩ no kũnyiha tũkũnyiha harĩ we Ngai tũgwetereire tũkwĩhokete Ngai twĩ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ manene Ngai tũtikanage muoyo twĩriragĩria Ngai ũi gũka twanoka nyũmba yaku ũi gũkũgoca twana kũgoca gũkwambararia twana kwambararia mahoya twana gũturĩria andũ twana gũthaitha Ngai eke muoyo twĩriragĩria tũtikanawage tũkĩingĩra mwaka mwerũ twarana na ithuĩ twahoya Ngai ũnene waku ũgĩe hamwe na ithuĩ ũtugi wa magegania na hinya waku ndũgĩkena Ngai nĩ maũndũ ĩtwĩkĩire ta kanitha ona Ngai tũkiuga nĩ wega nĩ maũndũ nĩ ngero ũtwehereirie ona mbara ũtũrũĩrĩire ona andũ ũhorereirie ngoro ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ikuũ Ngai witũ nĩ tũrakena nĩ kũmenya ona arĩa marĩkĩtie gũkoma mathiĩte mena kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo nĩ wega Ngai nĩ ũtugi na magegania maku nĩ ndakĩnyiha harĩ we Ngai mũnene Ngai kĩhoti na Ngai mũthamaki ndĩ mbere yaku ngĩgũthaitha ngĩmenyaga atĩ mawe Ngai ũiguaga mathaithana maitũ mahoya ũkaigua na ũkahingia na nĩkĩo ndanyiha harĩ we mũrĩithi mwega ngĩhoya ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio mũnene ngĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe ona Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ akũrĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũrĩithi cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa na ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you, Christine. Mungu awabariki. Nĩ ihinda rĩa kwaya na no tũkũmwĩta rĩngĩ praise and worship mũkorwo mũkĩharĩrĩria after choir. Mungu Kũnyita ageni ũgeni by Elder Toro. Elder Thomas, no ũhoere ciana. Hamjambo watoto, mũrĩega? Ĩ nĩ mũiguaga Gĩkũyũ kana no ĩratũ tũrutaga haha? Nĩ mũiguaga Gĩkũyũ? Ta rĩu nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrauga? Kweli? Haya, nĩ mũĩ thimo cia Gĩkũyũ? Aha, hau mũtiũĩ, nĩtũrĩthoma na tũkwambĩrĩria na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ mũĩ? Nĩ mũĩ wĩtĩkio? Kanisa, tusimame tuwasaidie, tuge wĩtĩkio hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nasema amen. Ketini. Ketini se kanisa. Okay. Coka kũhoera, ndoka kũhoera ciana na ndaigua nĩ mũiguaga Gĩkũyũ na kwĩragwo kenyũ na kenyũ ciĩkaga atĩa twana twitũ? Kenyũ na kenyũ ciĩkaga atĩa? Okay. Nĩ mũĩ ngũkũ? Nĩ mũĩ ngũkũ? Ngũkũ nĩ ya magũrũ maigana? Eh? Magũrũ igĩrĩ. Ĩ rĩrĩa ĩteng'erete mũno ĩingatithĩtio nĩ ngui, ĩkoragwo na magũrũ cigana? Eh? Ĩteng'erete mũno ĩkoragwo na magũrũ maigana? Ti 10. Haya, mũrĩrora ĩteng'erete mũndũ atare magũrũ marĩa ĩnamo. Asanteni sana, rekei tuhoe. Simameni tena wazazi, tuwaombee hawa tukiwa tumesimama kwa heshima yao. Awa mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtuoka magũrũ maku twĩnyihĩtie, twĩ ciana na andũ agima Mwathani, twenda gũkũhoya ũtuĩke wa gũtũrathima na tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ hau ũtũkinyĩtie kuma o rĩrĩa o ũmwe witũ okire thĩ ĩno. Twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũrathima mũno makĩria ũririkane ciana ici irakũra ituĩke cia gũkũra wega na thayũ waku Mwathani, na wĩra ũyũ warutirwo nĩ aciari wa kũmagĩa na kũmarehe kanitha-inĩ mwathani, ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na matuĩke a kũrũmĩrĩra kanitha o nginya ũkũrũ-inĩ wao na nginya mũico-inĩ wao mwathani. Kĩmarathime ũgĩtũrathima na ũmagitĩre kuma kũrĩ mogwati mothe marĩa mangĩmakora mwathani, nĩguo maikare me ciana citarĩ na kĩeha na nĩguo ikũre wega na thayũ waku na makenete mahinda-inĩ mothe. Na rĩu mwathani, ciana ici nĩciũkire gĩthomo mwathani, nĩ tũĩ nĩ magũthiĩ gũthomithio maũndũ maku mwathani, na tũngĩhoya matuĩke ma kũmanyita na matuĩke ma gũtũũra namo gũtarĩ ona mũthenya ũmwe makauma thĩinĩ wa maũndũ macio mega. Hĩndĩ ĩno ya thigũkũ mwathani, nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ gũkoragwo na maũndũ mega na moru mwathani. Twahoya mwathani matuĩke a gũkora o maũndũ marĩa mega na matuĩke a gwĩka maũndũ marĩa mega. Kĩmarathime ũgĩthiĩ gũthomithio, matuĩke a gũthoma na matuĩke a kũnyita maũndũ marĩa marathomithio. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Umetoa sadaka? Sawa. Kuna sadaka? Wametoa? Oh, sawa. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũmenyithio maũndũ nĩ awa Elder Toro. Mwathani arogocwo kanitha. Mũtikĩngeithie na ngeithi cia Merry Christmas. Merry Christmas. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kahinda kangĩ ta gaka tũke nyũmba-inĩ yake tũmũkumie na tũmũgathe, twacũthĩrĩria tũkona ũtugi wake ona wendo mũingĩ atwendete naguo, kuona nĩ atũtuĩte matigari ma ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩkumio. Ĩtagwo Richard Mbũrũ wa Toro. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa, na ngwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, ndĩmwĩre mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Kristo wa Ngai nĩ ekũtũrathima na atuĩke wega. Nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ tũrĩ na ageni matũcereire ihinda rĩrĩa Christmas. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, na kana hihi nĩ ũrakĩrĩ gathabarĩ na nĩ ũcokereirie, no twende ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩkwĩre karibu na tũkĩgoce mwathani nĩ tondũ waku gũka. Nĩ tũrĩ na mũgeni? Ndikuona twĩ na mũgeni. Ngwenda ũcio mũrigainie a Merry Christmas, thigũkũ njega ya Christmas. Please mwendere Christmas njega ona mwaka mwerũ tweregereire, mwaka mwerũ wa 2025, mwendere mwaka mwerũ wa irathimo. Nĩ wega nĩ ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ gĩkundi gĩa Place Team, nĩo matongorerie gĩthomo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na ningĩ no twĩ nao thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Rekei tũma appreciate nĩ tondũ wa wĩra mwega. Thank you Place Team. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Kiumia gĩgũka mweri 29 wa December mweri mwaka ũyũ wa 2024 nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe, service nĩ ĩmwe kwambĩrĩria thaa 3, nĩ tondũ nĩtũkũmenya atĩ andũ aingĩ mahota gũkorwo maimagarĩte magathiĩ kũrĩa thigũkũ na family kũndũ mwanya mwanya. Koguo tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kĩambĩrĩria thaa 3, na nĩ ngũria PCMF atĩ magatũtongoreria gĩthomo, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ tũkagĩa na kahinda kega tũkĩhoya Ngai. Mũthenya wa kana mweri 19 nĩ twarĩ na gĩthomo hamwe na arĩa makĩrĩ akũrũ aitũ, mũno twetĩte arĩa makinyĩtie mĩaka 70 na gũthiĩ na mbere, na nĩ ndĩramenyithio atĩ nĩ kwarĩ na ibada njega mũno gũkũ, atĩ andũ nĩ maiguire marathimĩtwo mũno, na tũgagĩcokia Ngai ngatho nĩ tondũ ona wa gũtũhe andũ acio, na ningĩ PCMF Membley ĩgakĩorganize na andũ acio magetĩkĩra gũka. Tũkũhoya kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere gĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Na rĩu ningĩ nĩ ngũria atĩ tũtigathiĩ kũrĩa thigũkũ tũriganĩrwo nĩ arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa matũũra. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgayana na andũ arĩa matakĩrĩ na kanyamũ, ona ningĩ kũhe ona kũhe mũrata ona mũndũ ũngĩ kũhe mũheana Ũtugi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Koguo tũthiĩ na mbere ona gũkĩririkana mũno arĩa makĩrĩ na ũhinyĩrĩrĩku, tũmakĩrathime, na ndũgatore thogora, ndũgatare thogora wa kĩrĩa ũkũheana, no ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra na kũheana kanyamũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Koguo nĩ ihinda rĩega, ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, tũthiĩ na mbere ona gũtugana na gwĩkana maũndũ mega nĩguo Ngai witũ angĩenda. Mũthenya wa mweri 25, Christmas Day, mweri 25, nĩ tũgakorwo na gĩthomo gũkũ kuma thaa 3 kinya thaa 4. Nĩ tũgoka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gakenge gũciarwo, agĩciarwo harĩ mwena ithuĩ, ona ningĩ agĩciarwo ngoro-inĩ citũ. Koguo nĩ tũgakorwo na ibada ya ithaa 1 nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Koguo please, ũngĩkorwo nĩ ũgakorwo wĩ gũkũ, ũgagĩũka thaa 3, na nĩ tũgakũrekereria, tũkarĩkia gĩthomo by thaa 4. Nĩ gĩthomo gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gakengo gũciarwo. Please, mweri 25. Nĩ mũkũririkana atĩ nĩ twekire ithurano, na ningĩ nĩ tũragĩire na ihinda rĩa kũigĩria andũ wĩra-inĩ, na hakwa nĩ kũũria atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka handover, kana nĩ ihinda rĩa kũneana wĩra, na nĩ tũroria atĩ ikundi ciothe ithiĩ na mbere ikĩneanaga wĩra, ikĩneanaga obici iria kũrathurirwo andũ erũ, manengerwo nĩgetha wĩra ũcio ũthiĩ na mbere wega, na nĩ tũroria atĩ wĩra ũcio ũkorwo ũrĩkĩrĩire mbere ya mweri wa January 2025 gũthira. Na nĩ tũrahoya atĩ ona andũ arĩa mekũheo wĩra mabicitĩtwo wega, okorwo nĩ mabuku manengerwo mothe, okorwo nĩ mbeca itigarĩire manengerwo ciothe, ona kũngĩkorwo nĩ rekondi ciothe ciĩgiĩ groups manengerwo ciothe, nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ, wĩra ũcio ũkĩrĩ we mwega, andũ maigue atĩ manengerwo na ngoro theru na mambĩrĩrie wĩra, kanitha wa Mwathani ũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na wĩra ũkĩrutĩkaga wega. Please, tũteithie groups icio nĩgetha wĩra ũcio wagĩrĩre. Nĩ kũharĩrĩirio kesha ya kũrũgia mwaka mweri 31 wa December 2024, tũkĩrũgia mwaka tũke 2025 gũkũ PCA Memble Church, na nĩ tũraria atĩ inyuothe mwĩtĩkĩre gũka. Kesha ĩkambĩrĩria thaa 3 cia hwaĩ-inĩ kinya rũcinĩ thinacara, nĩ tondũ tutikwenda kũrekereria andũ mathiĩ na nduma. Tũkambĩrĩria thaa 3 kinya rũcinĩ. Nĩ ihinda rĩa kũgatha Ngai na kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mwaka ũcio gũthira, na ningĩ tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka mwerũ, tũkĩmũhoe atĩ atwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio mwerũ. Please, tũngĩgwatanĩra ũndũ ũcio no tũigue tũkenete, na no tũgũkwenda kũringĩrĩria ithuothe tũke, tũkorwo na kahinda kau ga kwĩra Ngai nĩ wega na kũmũhaitha agĩtũtongoria thĩinĩ wa mwaka 2025. Koguo kesha ĩrĩ kuo na nĩ kesha njega, ndũgatinde ũgĩthiĩ kwenda gwetha kũndũ kũngĩ, ũka gũkũ na nĩ ma nĩ ũkũigua wĩ mũrathime woka twatindania na twahoya Ngai hamwe, ni tukaigua tukenete. Nĩ kũrĩ our dear sister, etagwo Hannah Magiri, nĩ wa district ya Bethlehem, na Hannah nĩ agĩire na accident, akĩhutio nĩ kana akĩgũthwo nĩ motorbike na akĩgĩa na wonjo wa magũrũ, na rĩu nĩ akoretwo thibitarĩ, na rĩu mbiru yake ya thibitarĩ nayo nĩ ĩranenehete mũno, nĩ ĩnenehete mũno nĩ tondũ wa gũikara thibitarĩ, na tondũ nĩ matũhoete atĩ tũmateithĩrĩrie na tũmanyitĩrĩre ihinda rĩrĩ iritũ rĩa makĩrĩ thibitarĩ. Nĩ tũkũgĩa na kĩondo haha thutha wa mũhothi wa kawaida. Twarĩkia mũhothi nĩ tũkũgĩa na kĩondo nĩgetha tũ support family ĩyo na kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo, nĩgetha mbiru ya thibitarĩ ĩrĩhĩke. nake agĩthiĩ na mbere na kũhona. Ona ningĩ nĩ tũkũmũcerera ũmũthĩ, nĩ gũkũgĩa na group ĩkũmũcerera ũmũthĩ, nĩgetha ĩgĩthiĩ kũmomĩrĩrie na ĩkĩmahe kĩrĩa tũgũkĩona nĩgetha makĩhote gũcugurikĩra mũrwaru ũcio. Etagwo Hannah Magĩrĩ wa Bethlehem. Kwoguo please, ihinda rĩu rĩagĩkinya twĩtĩkĩre ũkĩheana kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai nĩgetha nake Hannah akĩigue nĩ arathimĩtwo. Hakwa ni mau nĩmo maũndũ marĩa nyuma namo. Hakwa nĩ kũmwendera Christmas njega ĩna kĩrathimo na ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Amen. Thank you. Thank you, Elder. Gũtũmenyithia maũndũ mau. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Jane. Na tũririkane ũhoro wa Mrs. Magere aringirwo haha barabara agĩkĩra akiuma gũkũ hĩndĩ ya kĩrĩa service ya kugĩra our brother Batia ũhoro hwaĩ-inĩ nĩguo aringirwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe iheo iria tũreheire mwathani. Twanjĩrĩrie na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi, 10% gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na ithuĩ angĩ tũharagĩrĩrie mũhothi witũ wa kawaida. Rekei tũrũgame tũcokie ngatho. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda mwathani gũkwambararia na gũgũtĩĩa, tũkaiga atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩambarare ona rĩtwa rĩaku rĩtĩĩke. Tũgakena nĩ tondũ wa iheano nyingĩ ũtũhete, tũkamenya wega tũtekũriganĩrwo nĩ ũratũheire mũrũguo Jesũ Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Thengio nĩ tondũ wa kĩheo kĩu kĩa goro mũno ona kĩheo gĩa kanitha. Nĩ ũtũhete indo nyingĩ, indo itiganĩte, nĩ ũtũhete mawĩra marĩa tũrutaga na ũgatuĩka wa gũtũrathima mwathani na indo cia mĩgũnda. O mawĩra marĩa tũrutaga mwathani tondũ nĩ ũĩ, nĩ ũmoĩ na nĩwe watũheire, tuĩka wa kũmarathima Jehova Ngai. Mbere itũ mwathani nĩ tũrehete indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Jehova cia gũthiĩ kũruta wĩra waku na nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũrehete gĩcunjĩ gĩa ikũmi ona iheo icio ingĩ ingĩ itiganĩte mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ waya methurĩire gwĩtĩkia kiugo gĩaku na gwĩka ta kiugo gĩaku, makarehe gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi, marathime hamwe na indo ciao mwathani. Icio 90% itigarĩte mwathani rĩ, ũngĩrotuĩka wa gũcirigĩra na rũirigo rwaku, nĩ tondũ rũu rwaku noruo rwega mwathani, nĩgetha ituĩke cia kũmatungata o ta ũrĩa magũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Ona iheo cingĩ nacio twacineana mbere yaku, onacio tuĩke wa gũcirathima. Tũrathime Jehova tũgĩkũrehera, no tũteithagie gũkũheaga na wendo mũingĩ, na nĩgetha mwathani ũkorage tũtambũrũkĩtie guoko gwitũ moko maitũ, na nĩgetha mwathani ũtwĩkagĩrĩre. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Deacon. Galili. Galili. Tumaini. Tumaini. Gitothwa North. Gitothwa North. Kiambu Road. Gitothwa North, Kiambu Road. Gitothwa North. Gitothwa South. Gitothwa South. North. Gitothwa South. Gitothua South, Githunguri West, Githunguri West, Gitothua South, Githunguri West, Githunguri East, Githunguri East, Githunguri East, Spring Valley, Jerusalem, Spring Valley, Jerusalem, Githunguri East, Spring Valley stroke Jerusalem, Macedonia, Macedonia, Spring Valley, Jerusalem, Macedonia, Canaan, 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 Bethlehem, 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 flyover, flyover, Judah, reke tũrũgame twamũkĩre iheo. Yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, wakati wote yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema. Bwana asifiwe. Nĩ mwaigua nĩ twerwo ũhoro wa ũteithio wa mũtumia ũcio magĩrĩ ũcio ũtaraiguaga wega, na gĩkĩ nĩkĩo kĩondo gĩake, o kĩrĩa mũndũ enakĩo arehe no gĩkũnyitĩrĩra handũ, na mwathani no egũtuĩka wa kũmũrathima. O kĩrĩa mũndũ enakĩo kĩa mũtumia ũcio mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ ũcio aringirwo nĩ nduthi, o kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ arehe tũikie haha. No njetereire. Thank you. Ngai witũ amũrathime na amũririkane na amwĩke wega na amũtoranagĩrie na amũtongagie na amũheage nyingĩ na amũikaragie wega wake ũtuĩke wa kũmũigana, atwaranage hamwe na inyuĩ, amũhe ũgima wa mwĩrĩ, wega wake ũmũigane, mũgĩthiĩ ona mwaka mwerũ amũtoranĩrie, mwanjie nake na mũrĩkie nake. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ tũgũkena mwathani tondũ wa kĩheo wa iheo ici waheana thĩinĩ wa mũciĩ wa mwarĩ wa ithe witũ, na nĩgetha ituĩke ũteithio kũrĩ we. Rathima mĩhuko ĩyo yaruta, ũcokie kĩndũ na kĩngĩ, no maririkanage onao mahinda mothe. Tũrahoya kũhonio gwake through mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo, nĩ tondũ ahũrirwo nĩgetha tũhonage. Mwĩke wega, mũririkane ona hamwe na bamĩrĩ yake makĩmũnyitĩrĩra. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Nĩ ũndũ wa mweke ũcio ndaheo, ngwenda kũmũwicĩra Merry Christmas and a Happy New Year. May God bless you. Tũrauga na ithuĩ nĩtwamũwish Merry Christmas. Thĩ tiguo? Ihinda nĩ rĩakinya rĩa tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ. Rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Jane Kamau na rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Wallace Ng'ang'a. Mwathani Jesu akumio. Merry Christmas. Ona twĩna indo na tũtarĩ no tũkũgoca Ngai. Jesu arĩ mũthamaki araciarĩirwo mũharatĩ-inĩ. So twĩna gĩtũmi gĩa kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai. Tũrathoma kuma 2 Corinthians, Akorinitho wa kerĩ 13 na tũkwambĩrĩria hau mũhari wa 5. Namba cia karatathi nĩ 1321. Akorintho wa kerĩ 13 twambĩrĩrie mũhari wa 5. Reke ithome ũrĩa ciugo icio ciandĩkĩtwo. Wĩgereriei ũhoro wanyu inyuĩ ene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie ta itua rĩrĩa inyuĩ ta ĩtuĩrĩire inyuĩ ene. Anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene atĩ Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wanyu, tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe. No rĩrĩ, ngwĩhoka atĩ nĩmũkamenya atĩ tũtiregetwo ithuĩ. Na rĩu ũrĩa tũhoyaga Ngai nĩ atĩ mũtikae gwĩka ũndũ ona ũmwe mũũru, na gĩtũmi tigetha ithuĩ tuonagwo atĩ nĩtwĩtĩkĩrĩtwo nĩwe, no nĩgetha inyuĩ mũkoragwo mũgĩka ũndũ ũrĩa mwega, ona tũngĩgĩkorwo ithuĩ ta tũregetwo. Nĩgũkorwo tũtingĩhota gwĩka ũndũ ona ũmwe ũregaine na ũhoro wa ma, tiga o tũtiragĩrĩre ũhoro wa ma. Tondũ atĩrĩ, rĩrĩa ithuĩ twagĩte hinya na inyuĩ mũkagĩa naguo, nĩrĩo tũkenaga. Ona ũndũ ũyũ noguo tũhoyaga, atĩ mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũma nyandĩke maũndũ maya rĩu itarĩ ho, nĩgetha rĩrĩa ngakorwo ho ndikaneke ũndũ ndĩna wĩĩ, ta ũrĩa hetwo wathani nĩ Mwathani njĩkage. Ndũmage andũ mongererwo hinya na ti atĩ ndĩmagũithie. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Mwathani agocwo. Merry Christmas. Njĩtagwo Ng'ang'a. Nĩ nyenda Ngai ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũthikĩrĩrie kiugo gĩake, ithoma rĩake rĩa mbere kuma Filipi 3, Philippians 3 kuma 4 nginya 12. Philippians 3 4 to 12. No ingĩkĩenda rĩ, ona niĩ ndahota kwĩhoka ũhoro wa mwĩrĩ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩmũkĩrĩtie. Nĩ gũkorwo ndaruithirio mũthenya wa 8 na ndĩ wa rũciaro rwa Isiraeli na wa mũhĩrĩga wa Benjamin, na ndĩ Mũhibrania waciarirwo nĩ Ahibrania. Ha ũhoro wa watho rĩ, ndĩ Mũfarisai, na ha ũhoro wa kĩyo rĩ, ndatũire nyariraga kanitha, na ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho rĩ, ndiarĩ na ũcuke. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na ũmithio rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ma tũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Ini Ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ma ngũcokera inyanya. Ini, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo nĩmenyete Kristo Jesu mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorĩirwo nĩ indo ciothe, na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo, na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene, ona wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩhoteka ngakinyĩra ũhoro wa kũriũkio nyume kũrĩa arĩa akuũ. Nguga oro ũguo ti ta kuga atĩ nĩndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩra ndĩrerutana, ndĩrutana, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo. Mwathani athathime ithomo rĩake. Thank you. Nĩ ihinda rĩa kũnyita mũhunjia ũgeni na rwĩmbo 154. Kaĩ Jesu nĩ mwega atĩa? Yoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno twaerwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ narĩa kũreme ndũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake, ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai Ithe witũ mwega wa matu-inĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho na gũtĩa na gũkumia rĩtwa rĩaku itheru. Tũgũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũyũ ũtũhete Ngai, ũgatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩguo ũke ũtwarĩrie. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya rĩa kũigua kiugo gĩaku Mwathani, na twahoya nĩ ũkwaranĩria hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtwarĩria o mũndũ rita rĩake na mũgambo angĩigua, na nĩguo tũmenye wendi waku Mwathani. Na nĩ ngũtigwo ndũgamĩte mbere ya kĩrĩndĩ gĩake, mũthamaki mwega ũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa niĩ mwenye, no ndahoya wĩkĩre kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa Ngai Ithe witũ mwega, na nĩguo ũrĩa wothe ũkwenda tũigue Mwathani, tũigue kũhĩtũkĩra niĩ Ithe witũ wa matu-inĩ, nacio ngumo na ũgoci gũcokerere. We hamwe na ithuĩ no waranĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ rĩu nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Rĩtwa-inĩ rĩu rĩa itheru rĩa Mwathani Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Tũrĩ thĩinĩ wa mood ũcio wa Christmas, nĩ gũkorwo tũtigĩtie o thikũ nini tũkũngũĩre ũhoro wa gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Njĩtagwo Gĩciri Zakary, makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo, na nĩ angenetie gwata mahinda maya nĩ tondũ ona wa kũndua matigari make na kũnjiguĩra tha. Rĩu nĩ ihinda rĩrĩ tũrete gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Jesu, nĩ ihoya nĩ ndĩramũhoya atĩ onake athiĩ akĩnjerũhagĩria hinya na akĩerũhagia ũhonokio wakwa nĩguo tũtũranie hamwe nake. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kuma na mũico, tũtigĩtio twatigia kiumia kĩngĩ kĩmwe na nĩguo tũrĩkie mwaka ũyũ wa 2024, na tũtigĩtio thikũ nini o ta ũrĩa tũĩ tũkũngũĩre ũhoro wa gũciarwo gwa gakenge, gũciarwo kwa mũhonokia Jesu Kristo. Na tũngĩrora kũrĩa tumĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024, nĩ tũthiĩte karũgendo na no kũrĩ hihi na moritũ tũcemanĩtie namo thĩinĩ wa njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ tũkwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo, gatagatĩ-inĩ ka moritũ, gatagatĩ ka political temperature ikoretwo kuo, Ngai no akoretwo arĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ athiĩte atũkuĩte na agakorwo hamwe na ithuĩ, na noguo no tũnyitanĩre na mũini wa rwĩmbo ũrĩa wainire akiuga, haijakuwa rahisi kufika hapa lakini ni mkono wa Bwana umetubeba. Mwathani arogocwo. Atĩ gũtikoretwo kwĩ raithi ithuĩ gũkinya haha, hihi warora maũndũ ũgerereire, no guoko kwa Ngai nĩ gũtũrĩte gũkuĩte oro ũmwe witũ. Mwathani arogocwo. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu na tũgĩthiĩ kwa Caini gũkũngũĩra gakenge na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2024, no wega gũkenera Ngai na kũririkana atĩ Ngai gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgerera, Ngai no akoretwo arĩ Ngai na no akoretwo atũkuĩte. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa marutaga biacara nĩ gũkinyaga handũ ũkaigua maiga nĩ marenda kuoya stoko, na nĩyo twĩtaga stock taking. Na rĩrĩa mekuoya stoko, rĩu mendaga kũrora ũrĩa mathiĩte na mũno mende kũrora harĩa makinyĩte, indo iria marĩ nacio, iria mendetie, kĩrĩa gĩtigarĩte, na nĩguo mahote kwĩharĩrĩria ũhoro wa kũrehe indo ingĩ njerũ na kũmenya nĩkĩ mekuongerera, nĩkĩ mekũnyihanyihia. Nĩkĩo kuoya stoko nĩ gũkoragwo gwĩ kwa bata mũno mũno mũno, makĩria andũ arĩa me thĩinĩ wa biacara. Na mũno nĩ makoragwo na kuoya stoko mwaka ũkĩrĩkĩrĩra, na nĩguo mwaka ũyũ ũngĩ makĩingĩra mwaka mwerũ mahote kwĩbanga wega, mamenye harĩa marahĩte, harĩa matanathiĩ wega, mamenye indo iria metirie nyingĩ na itinathira, mamenye kĩrĩa andũ marenda mũno, nĩguo mahote kwĩbanga ũhoro ũrĩa mangĩkĩ restock thĩinĩ wa biacara ciao nakĩo. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano, no wega ona ithuĩ gwakinya handũ no wega kwenda kuoya stoko ya mũtũrĩre witũ, our spiritual life, kana mũtũrĩre witũ wa kĩroho, na nĩguo na ithuĩ tũmenye ũrĩa tũtwaranĩte na Mwathani, na nĩguo tũmenye harĩa harĩa hihi tũkoretwo tuogomete, na tũrore harĩa tũngĩenda tũthondeke, tũ examine, tũrĩrore, twĩrore rĩngĩ. Na nĩkĩo twathomerwo kiugo kĩu gĩgũtũtongoragia thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ, gĩcigo gĩa 13 mũraini wa 5 gĩkwĩraga atĩrĩrĩ, wĩgeriei ũhoro wanyu inyuĩ ene, mũmenye kana nĩ mũtũire o mwĩtĩkĩtie, na nĩ mũtũire o mwĩtĩkĩtie ta ũtũire inyuĩ ene. Anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene atĩ Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wanyu, tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe, tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe. Na twacoka thĩinĩ wa mbuku ya Macakaya, Lamentation, gĩcigo gĩa 3 mũraini wa 40 ikaiga atĩrĩrĩ, nĩ twĩthuthuriei mĩthiĩre itũ na tũmĩrore tũcokerere Jehova. Ĩraria ũhoro wa gwĩthuthuria, ũhoro wa kũ-examine, ũhoro wa gwĩthuthuria na kũrora mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo ndaiga tũrĩa ta mũkristiano nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩthuthuria, tũrore mwaka ũyũ tondũ nĩ gũthira ũrathira rĩ, Na rĩu tondũ tũrorete gũkũngũĩra gũciarwo gwa gakenge rĩ, twĩthuthurie, na nĩguo tũgĩeterera gũciarwo gwa gakenge rĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ kana gaka kenge gaka ona gagĩciarwo rĩ, nĩ gekũgĩa na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũtũrĩre, mũtũrĩre wakwa na Ngai rĩ, ũthiĩte atĩa? Na nĩkĩo ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kuoya stock thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa kĩroho. Na nĩ twathomerwo kiugo thĩinĩ wa Filipi, thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 13 5 to 10, na thĩinĩ wa Afilipi 3 mũraini wa 4 kinya mũraini wa 11. Na mũno hau thĩinĩ wa Afilipi rĩ, nĩ tũkuona ũyũ nĩ Paul akĩandĩkĩra andũ a Afilipi. Na Paulo akĩandĩka ma akĩandĩkĩra Afilipi, nĩ tũĩ wega Paulo arĩ ũ. Na nĩguo kinye handũ etwo Paulo rĩ, nĩ tũĩ karũgendo karĩa matwaranĩte na Mwathani. Na nĩkĩo akinyire handũ akĩenda kũ take stock kana kũrora mũtũrĩre wake, na nĩguo ahote kũrora ũrĩa ũthiĩte na ũrĩa atwaranĩte hamwe na Mwathani. Na tũrona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Paulo, thĩinĩ wa mũraini wa 4 rĩ, Paulo arambĩrĩria na ũhoro wa kũheana ũira na ũhoro wa kwaria ũhoro wa gwĩtĩĩa. Na Paulo nĩ kũrĩ maũndũ aigaga angĩtĩĩa nĩ tondũ wamo. Na ũngĩrora thĩinĩ wa hau mũraini wa kuma mũraini wa mũraini wa 4 rĩ, ũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ akinyĩte handũ akahota kwandĩka kana akahota kũrora maũndũ marĩa mangĩatũmire we etĩĩe ta Paulo. Na nĩkĩo araiga atĩrĩrĩ, na he maũndũ 7 araria ũhoro wamo. Na ũndũ ũmwe nĩaiga thĩinĩ wa mũraini wa 5, nĩ gũkorwo nĩ ndaruithirio mũthenya wenana o ta ũrĩa kwarĩ mũtugo, atĩ o thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo, kahĩĩ ka ka rũrĩrĩ rwa Isiraeli no kinya kangĩagimario kana kangĩaruithirio gakinya thikũ ya 8. Koguo araiga we rĩ, ithenya hau nĩ ahĩtũkĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ wa rũciaro rwa Isiraeli. Ũndũ wa 3 akaiga we nĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Ũndũ wa 4 akaiga nĩ Mũhibirania, waciarirwo nĩ Ahibirania. Ũndũ wa 5 akaiga ha ũhoro wa watho rĩ, ndĩ Mũfarisai, akaiga nĩ Mũfarisai ha ũhoro wa watho. Na ũndũ ũcio wa 6 akaiga atĩ na ha ũhoro wa kĩo rĩ, ndatũire nyariraga kanitha. Nĩ mũkũririkana ũrĩa anyaririre kanitha na ũrĩa atũrĩte anyarirĩte kanitha ena kĩo kĩingĩ ena kĩo kĩnene mũno. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa tũkĩaria ũhoro wa the Damascus experience, rĩrĩa macemanirie na Mwathani Jesu athiaga Damascus kũnyarira Akristiano. Koguo nĩ arauga atĩrĩ, ha ũhoro wa kĩo rĩ, ndatũrĩte nyarirĩte kanitha. Koguo nĩ aronania arĩ na kĩo kĩingĩ mũno. Na ũndũ ũcio ũngĩ, wa 7 arauga atĩrĩrĩ, na ha ũhoro wa ũthingu rĩ, ũthingu ũrĩa umanaga na watho rĩ, ndiarĩ na ũcuke. Akaiga ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũthumanaga na watho, ndarĩ na ũcuke. Koguo tũrona Paulo akĩandĩka na akarora mũtũrĩre wake, na akĩenda kũ-examine na gũtuĩria na gũcũthĩrĩria mũtũrĩre wake, na nĩguo ahote kuona kũrĩa aimĩte. No akakinya akaiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga arĩ ma, ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ ndatuaga atĩ marĩ na umithio rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ma tũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Mwathani arogocwo. Akaiga atĩrĩrĩ, ona gũkorwo nĩ arĩ na achievement icio ciothe we ta Paulo, we ta mũndũ rĩ, akaiga maũndũ macio na gĩkorwo we nĩ achievĩte rĩ, akoiga maũndũ macio ndamarora nĩ maũndũ ma tũhũ, matirĩ na umithio rĩrĩa ndarora ũhoro wa kũmenyana na Kristo. Mwathani arogocwo. Na akarora, arora kũrĩa aimĩte na karũgendo karĩa atwaranĩte na maũndũ marĩa hihi mangĩatũmire kana matũmĩte ekĩrĩrwo mũno, tondũ we ha ũhoro wa watho arũmagĩrĩra kinya kiugo kĩa mũico, tondũ ũguo nĩguo areretwo. Na akaiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe ndatuire nĩ ma tũhũ ĩrĩa ndatuĩkire wa kũmenyana na Kristo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo na ithuĩ tũrĩ Akristiano twacũthĩrĩria mũtũrĩre witũ, tondũ nĩ wega ona ithuĩ kuoya stock, gũtake stock ya mũtũrĩre witũ, na makĩria tondũ rĩu tũrorete kũnina mwaka na tũrorete thĩinĩ wa thikũ cigana na gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Jesu. Nĩ wega kwĩrora na nĩguo twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ tũrakinya gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani Jesu rĩ, ngwatanĩro yakwa na Mwathani ũyũ ndorete kũkũngũĩra gwa gũciarwo gwake rĩ, ĩtariĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Paulo akinyire handũ akiuga maũndũ macio mothe amatuire tũhũ na matuĩkire ma tũhũ, na makĩria arora na aringithania ũhoro wa kũmenyana na Kristo. Na nĩkĩo athire na mbere akiuga atĩrĩrĩ, we maũndũ macio mothe atuire marĩ ma tũhũ, na akiuga niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmenya no hinya ũrĩa wariũkirie Mwathani, nĩ kũmenyana na Kristo na amenye hinya ũrĩa wamũriũkirie. Mwathani arogocwo. Arora na arora maũndũ marĩa mothe na achievement iria ciothe aachivĩte rĩ, akĩona itirĩ na umithio, na makĩria rĩrĩa arora kana rĩrĩa acũthĩrĩria ũhoro wa Jesu Kristo. Ririkana Paulo araiga atĩ we ha ũhoro wa kĩo arĩ mwĩkĩrĩri kĩo mũno, na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rũyũ, tũinaga ihiga rĩa tene, makaiga tũkaina atĩ mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha ona maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota. Arora kĩo na mũini wa rwĩmbo akaiga atĩ mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩo gĩakwa kĩnene gĩtingĩhingia watho, atĩ nowe wiki wahota. Mwathani arogocwo. Na Paũlũ nĩ tondũ nĩ arĩ na kĩo kĩingĩ mũno, ririkana na tũkĩrutana rĩrĩa tũkwaria na tũkeruta ũhoro wa Paũlũ rĩrĩa agarũrirwo nĩ Mwathani Jesu, na rĩrĩa agĩire na kĩrĩa twĩtaga the Damascus experience, rĩrĩa acemanirie na hinya wa Ngai, mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka, na rĩu ahota akaiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe ndatara marĩ ma umithio rĩ, rĩu ndĩmatuaga ma tũhũ ningithanĩtie na ũhoro wa kũmenyana na Kristo. Mwathani arogocwo. Na no taguo tondũ rĩu tũrorete kũnina mwaka ũyũ wa 2024, na rĩu haha hakuhĩ tũrorete gũkũngũĩra, tũtananina mwaka nĩ tũkwamba gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Jesu. Na no wega na ithuĩ tũrĩ Akristiano twĩthuthurie wega na twĩ examine, twĩtuĩrie wega na tũrore wega ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai. Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ wothe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũtungatĩra Ngai, serving God, kũmũtungatĩra. Na no gakwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ mwaka tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa serving God kana ũhoro wa gũtungatĩra Ngai rĩ, we ũtungatĩire Ngai atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai angĩũka arũgame haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no ũconoke ũkĩrehe ũtungata waku mbere yake? Nĩ wega kwĩyũria, tondũ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gũtungata Ngai, na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, we ũtungatĩire Ngai atĩa? Nĩ ũtungatĩire Ngai na ngoro yaku yothe, na mwĩrĩ waku wothe, na meciria maku mothe? Tondũ nĩ wega gũtungatĩra Ngai wholeheartedly, without reservation, gũtarĩ ũndũ wĩtigĩirie. Na Paũlũ akaiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe niĩ ndonaga tarĩ ma umithio rĩ, ndamatuire ma tũhũ ndaringithania kana ndarora ũhoro wa kũmenyana na Kristo. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondũ tũrorete kũnina mwaka na tũrorete gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani Jesu rĩ, nĩ wega kũmenya atĩ tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Jesu Kristo rĩ, we nĩ ũmenyanĩte na Jesu Kristo ũyũ tũrenda gũkũngũĩra gũciarwo gwake. Na nĩkĩo Paũlũ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ tondũ wa, nĩ tondũ, nĩ tondũ wake, niĩ nĩ tondũ wake ndorirwo nĩ indo ciothe na ngĩcitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo, na ngorwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene, o na wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga wa ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthingu ũrĩa umaga kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Na Paũlũ haraiga atĩrĩrĩ, we ndekwenda ũthingu ũcio umanaga na watho, tondũ nĩ kũrĩ, tondũ nĩ aragia na akaiga ha ũhoro wa watho rĩ, we arũmagĩrĩra watho, na nĩkĩo nĩ agitagĩra watho na hinya mũno, tondũ ndangĩendire watho, na nĩkĩo anyariraga Akristiano, nĩ tondũ nĩ aigaga nĩ marathũkia watho na makaina watho, nĩkĩo amanyariraga, na nĩkĩo arĩ na kĩo kĩingĩ mũno. Nĩkĩo aiga ha ũhoro wa watho rĩ, we nĩ ekĩrĩire mũno. Na koguo rĩ, rĩrĩa tuoya twatara na rĩrĩa twa take stock itũ ya mũtũrĩre witũ wa kĩroho rĩ, ĩrĩa twa take stock ya mũtũrĩre witũ wa kĩroho, twa ũthima ũguo rĩ, we ũngĩhe percentage cigana atĩa? We ũkinyanĩtie ha na Mwathani Jesu? No ũrũgame ta Paũlũ uge maũndũ macio mothe wamatuire ma tũhũ nĩ tondũ wa kũmenyana na Mwathani Jesu? Paũlũ oigire orirwo nĩ maũndũ mothe nĩ tondũ wa kũmenyana na Mwathani Jesu. Nĩ tondũ rĩrĩa twatua itua rĩa gũtungatĩra Mwathani Jesu, Rĩrĩa twatua matua ma kũmenyana na Mwathani Jesu, nĩ kũrĩ maũndũ moraga mũndũ, no makĩria rĩrĩa wamenyana na Mwathani Jesu na maũndũ marĩa matarĩ ma ũngai, rĩrĩa watigana namo, ũkamenya nĩ wanyitana na Kristo na ũkamenya nĩ wetĩkia Kristo, nake Mwathani Jesu agakũhumba ũthingu ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no ti ũrĩa umanaga na ũhoro wa watho. Na nĩkĩo Paulo akinyire handũ akĩrĩkia akiuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ũrĩa ndĩrenda kũmenya thĩinĩ wa mũraini wa 10 akaiga atĩrĩrĩ, na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩhotekeka ngakinyanĩra ũhoro-inĩ wa kũriũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Mwathani arogocwo. Atĩ Paulo akaiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu niĩ maũndũ macio mothe ndamatuire matũ, na niĩ rĩu niĩ ndĩ Paulo, akaiga atĩ ũrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ kũmenyana na Mwathani Jesu, na makĩria ũguo rĩ, menye hinya ũrĩa wamũriũkirie. Mwathani arogocwo. Na mũririkane Paulo akĩaria na akĩandĩka akĩandĩkĩra andũ aya a Filipi, Paulo nĩakinyĩte handũ na nĩagarũrũkĩte na agacenjia, na rĩu agatuĩka mũndũ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, no akaigua atĩrĩ, ndarĩ arakinyana, ndarĩ aramenyana na Kristo. Akaiga we hau we angĩenda kũmenyana na Kristo, na makĩria amenye a experience kana amenye hinya ũrĩa wamũriũkirie. Na Paulo akĩaria maũndũ macio, araiga maũndũ marĩa mothe ataraga na akatua nĩ maumithio rĩ, matuĩkire tũhũ na aringithania na ũhoro wa kũmenyana na Mwathani Jesu. Na Paulo akaiga we ũhoro wa kũmenyana na Mwathani Jesu, akaiga ũhoro ũcio nĩ ũndũ warĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩ tũĩ Paulo thutha wa kũgarũka na maũndũ marĩa ekire na ũrĩa ahunjirie, ona mathĩna agerereire na kũndũ aikagirio korokoro na agĩkinya hĩndĩ ya kũragwo, nĩ tondũ nĩ amenyanĩte, nĩ tondũ wa kũhunjia Kristo, na nĩ tondũ wa kũmenyana na Mwathani Jesu. Na rĩu ithuĩ tũrĩ Akristiano rĩ, tũgĩũka kũhinga mwaka na tũgĩũka gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani Jesu rĩ, no wega twĩthuthurie wega na twĩtuĩrie wega, no wega tuoe stock ya mũtũrĩre witũ wa kĩroho na twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira rĩ, tondũ mwaka wa 2023 ihinda ta rĩrĩ no twatereire gũkũngũĩra kwa mũhonokia Jesu na gũgĩũka rĩ, na tũkĩrĩgia mwaka tũkĩingĩra mwaka wa 2024 rĩ, na rĩu ningĩ mwaka wa 2024 nĩ twakinya haha, na rĩu ningĩ tũrorete kũrĩkia mwaka rĩ, ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩtũrĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira rĩ, ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩtũrĩte atĩa? No uge ta Paulo, no ũrũgame ta Paulo, no confess ta Paulo, uge atĩ maũndũ macio mothe niĩ ndonaga me ma bata, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ningĩ tũkona ta marĩ ma bata, no rĩrĩa twahonoka na rĩrĩa twamenyana na Mwathani Jesu, maũndũ macio magakorwo marĩ ma tũhũ twaringithania na ũhoro wa wĩtĩkio witũ na ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Mwathani Jesu. Tũtingĩhota gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Jesu na gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũndũ tũtarĩ na ngwatanĩro nake. Mwathani arogocwo. Na no wega tũgĩtuĩria na tũkĩrora ũrĩa tũhana na tũkĩrora ngwatanĩro itũ na Mwathani, no wega kũmenya Mwathani arĩ ha thĩinĩ wa ngoro ya oro ũmwe witũ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ tũraria ũhoro wa gũkũngũĩra gũciarwo gwa gakenge rĩ, nĩ ũhete gakenge kau handũ thĩinĩ wa ngoro yaku, na nĩguo gwokinya hĩndĩ ya gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Jesu rĩ, ũndũ ũcio ũgĩe na kĩguni na ũgĩe na baita na ũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa oro ũmwe witũ ithuĩ tũrĩ Akristiano. Na nĩkĩo Paulo aigaga atĩrĩrĩ, niĩ na akamenya nĩ orirwo nĩ maũndũ mothe nĩ tondũ wa kũmenyana na Mwathani Jesu. Nĩ kũrĩ maũndũ andũ moragwo nĩmo, na makĩria rĩrĩa wamenyana na Mwathani Jesu, na makĩria rĩrĩa wagĩa na ngwatanĩro na Mwathani Jesu, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ ma ũngai na no nginya makume, no nginya mehere, na nĩguo ũhote gũtwarana na maũndũ marĩa marĩ ma ũngai, na nĩguo nake Ngai ahote gũthiĩ na mbere agĩgũthondekaga na atwaranĩte hamwe nawe. Na rĩngĩ nĩ twaragia ũhoro kana nĩ tugaga ũhoro wa kũruta wĩra wa Ngai na ũhoro wa gũtungata Ngai, no ũhoro wĩ hinya mũno na ũhoro wĩ kĩeha mũno angĩkorwo ũratungata mũndũ na ũraruta wĩra wa mũndũ mũtoaine. Na mũndũ ũtakũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa mũcara ũrĩtua gũkũheanwo nĩ aroka akũrie we wĩũ na niĩ ndikũĩ. Nĩ wega kũgĩa na ngwatanĩro na kũmenyana na Mwathani Jesu. Ona rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mwaka na tũgĩũka gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani Jesu, nĩ wega kwĩrirĩria kũgĩa na ngwatanĩro na Mwathani ũyũ, na no wega kwĩrirĩria gũtwarana hamwe nake, na no wega kwĩrirĩria agĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Ona agĩciarwo, tũgĩkũngũĩra gũciarwo gwake thĩinĩ wa thĩ rĩ, reke tũkũngũĩre gũciarwo kwa Mwathani Jesu thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa twakũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani Jesu thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgĩaga na ũgarũrũku na ũgacenjia mũtũrĩre witũ, na maũndũ magatiga gũikara ũrĩa marĩ rĩngĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa wacemania na Mwathani Jesu, no nginya maũndũ macenjie. Mwathani arogocwo. Tuinaga rwĩmbo tũkaina atĩ ũngĩcemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Nĩ tondũ ndũngĩcemania na hinya wa Ngai ũikare o ũrĩa ũrĩ. Saũlũ acemania na hinya wa Ngai no nginya angĩagarũrũkire, na akinya hĩndĩ agĩkinya agĩcenjio rĩtwa kinya agĩtwo Paũlũ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ acemanirie na hinya wa Ngai. Ona ithuĩ Ngai no atũgarũrĩre rĩtwa, na Ngai no atũcenjerie mũtũrĩre, na Ngai no atũcenjerie ona maũndũ tũngĩmũhe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani arogocwo. No tũkĩrĩkĩrĩria na tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani Jesu na tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, nĩ wega kũrĩkĩrĩria ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrĩ njega. Mwathani arogocwo. Tondũ twarĩkĩrĩria ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrĩ njega, mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Ngai igũrũ, ndarũgama na arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa. Atĩ ihinda rĩu tũkarũgama mbere ya Ngai na arĩa angĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa igũrũ rĩa oro ũmwe witũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ihinda nĩ rĩrakinya tũinũke gwitũ mũciĩ, na ihinda rĩu tũgakorwo tũrũgamĩte mbere ya Ngai rĩ, hĩndĩ ĩyo akaiga atĩa? Akaiga atĩa ũgũkoniĩ we? Akaiga atĩa ũngoniĩ niĩ? Ngai witũ angĩrotũteithia na nĩguo tũhote gũtuĩria mũtũrĩre witũ, o toguo mbuku ya Macakaya ĩratwĩra 3:40 atĩ nĩ twĩthuthurie mĩthiĩre itũ na tũmĩrore tũcokerere Jehova. Mwathani arogocwo. Tũthuthurie mĩtũrĩre itũ na tũmĩrore, kũngĩkorwo kwĩ handũ ũtatwaranĩte na Mwathani rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũcokerere Jehova. Mwathani arogocwo. Tũgĩũka gũkũngũĩra gũciarwo gwake rĩ, tũkorwo andũ mamũcokereire. Tũgĩũka kũrũgia mwaka ũyũ na tũkĩingĩra mwaka ũngĩ wa ngiri wa 2025 rĩ, tũkorwo tũcokereire Mwathani na nĩguo tũhote gũtwarana hamwe nake. Tondũ tũtingĩhota gũtwarana na mũndũ tũtoĩ, tũtingĩhota gũtwarana nake, na ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ andũ erĩ matitwaranaga hatarĩ karĩko, ona ithuĩ tũtingĩhota gũtwarana Ngai nake tũtarĩkanĩire hamwe nake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩrega gũtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrirĩria kũmũcokerera na tũkĩrirĩria gũthuthuria mĩtũrĩre itũ na gũ take stock ya mũtũrĩre itũ wa kĩroho, na nĩguo tuone ũrĩa tũtwaranĩte na Mwathani. Harĩa ũngĩona na harĩa ũngĩkora ndũtwaranĩte na Mwathani ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, Ngai no atũheaga a second chance, another chance ya gũthondeka na nĩguo tũhote kũmũcokerera na nĩguo tũhote gũtũrania hamwe nake. Koguo Ngai atũteithie na atũrathime tũkĩrirĩria kũmwĩhoka na gũtwarana hamwe nake. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho witũ mwega wa matu-inĩ na tũgagũtĩĩa mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi. No wega nĩ tondũ wa gũtũririkania Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũhoro wa gwĩthuthuria na kũrora mũtũrĩre witũ ũrĩa tũtwaranĩte hamwe nawe na kũrora ngwatanĩro itũ nawe. Mwathani, gĩtũteithie na kũrĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩona tũtitwaranĩte nawe kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, ũtũteithie Mwathani gũthondeka na ũtũteithie gũgũcokerera nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũrathime na ũtwĩke wega. Na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Evangelist, Bwana akubariki. Nĩ watũhe irio cia goro atĩ ndũngĩcemania na Jesu no ũtũre ũrĩa ũratũraga. Koguo lazima tũgeuke, na ihinda rĩrĩ mũtungatĩri witũ nĩ hĩndĩ akinya auma mĩhang'o ĩngĩ, na tondũ nĩ tũmwendete rĩ, nĩ tũrenda tũigue ũrĩa egũtũhe Christmas. Bwana asifiwe. Welcome. Bwana asifiwe. Nĩ nyuma mĩhang'o ya yuthi nĩkuo ngũhunjagia rũcinĩ na ndauga njigue kiugo na ndakena nĩ kiugo kĩu twaheo nĩ mwathani na Ngai witũ nĩamenyire kuma Sunday ndĩ mwega ngoro mĩro na meciria na nĩ ndĩmwĩgĩrĩire na njĩra nene na tũkũmũ-wish a Merry Christmas as we did on Sunday. Ngai witũ amũrathime mũgĩtukana na andũ anyu mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o ona matuĩke kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Nĩ ndaheo rũtha tũtue kĩrathimo mũtongoria wa gĩthomo, si ni kweli? Nderwo rĩu koguo rĩu kei tũrũgame, we pray and then we take a blessing. Nĩ wokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtiga ũnene waku nyũmba ya ageni Bethilehemu nĩwagire hagũikara ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ. Rĩu noruo rũgũtũra rũrĩmbo rwitũ mwathani atĩ nĩ tũkoragwo na handũ haku thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani nĩgetha ũke wĩ mũheani kĩrĩra wa kũgania Mũrungu mwene hinya mũthamaki wa thayũ ona ithe witũ wa tene na tene. Thengiũ baba mwega nĩ ũndũ wa ciugo ciaku twaheo njega atĩ mwathani tũkũhe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ ĩ ũtaware kuo mwathani mwega. Thengiũ nĩ gĩthomo twarĩkia tũkwenda kumagara mwathani tũcoke mĩciĩ-inĩ na tũthiĩ njĩra itiganĩte na tũkahoyaga waku na ũtugi waku igũrũ ritũ mwathani ũtũgitĩre mĩtino mogwati mĩkora mathĩna matiganĩte mwathani ũtũmenye hamwe na kĩrĩa ũtũhete kuma mũndũ wothe ũngĩtwĩciria kana tũbangĩre ũndũ ũtarĩ mwega tuhanie hamwe na arĩa twendete mũno mũno me kũraihu na me gũkuhĩ Ngai mwega na mũigua tha ithe witũ mũtugi ona ciana citũ ci nja ya bũrũri ũyũ Ngai nĩ tuhanie hamwe ona angĩ me kũndũ gũta celebrate Christmas mwathani tuhanie hamwe thĩinĩ wega waku Ngai. Tũretiga moko-inĩ maku mwathani wendo mũingĩ mwathani na tũgakwĩhokera mĩtũrĩre itũ rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Na rĩu thiĩi na thayũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene na mwega wa mbũri owe mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna o ũndũ-inĩ wothe mwega akorekaga maũndũ mũronaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Mwathani agocwo. Merry Christmas kũrĩ inyuĩ na tũkuma na rwĩmbo rĩrĩa Jesũ agacoka, rĩrĩa Jesũ agacoka kũgĩra.